Mwena ũrĩkũ wa mbũi? Ndĩ mwena wa Ndagoreti. Ndagureti kũhana atĩa? Gũkũ gũtirĩ na ũru, Ndagoreti kona gwĩ sawa mũno. Na we nĩ warahũka wega? Ĩĩ o wega. Nĩ ũthiĩte mĩhang'o? Ĩĩ nĩ nyumagarĩte. Okay. Thiĩte ndĩragĩthiĩ gwetha ũguo namna, ndione kana ngũkĩona kĩndũ. No nginya. Ĩĩ no nginya tũtingĩinũka moko matheri. Na harĩa thĩinĩ wa star 317 wakĩrika ho. Ĩĩ. Wacagũra. Nĩthiĩte ho. Ũkũcagũrĩte gathandũkũ namba cigana? Box ndacagũra ka mbere, ka namba ĩmwe. Ĩ kũrika nakuo gwĩkĩrĩte cigana? Mbeca ngwĩkĩrĩte magana merĩ. Aha. Rĩu ndagĩcinda ngiri 69. Wow. Congratulations. Icio ti mbeca njega? Biũ ndũtige we icio akĩrĩ njega biũ ngũgĩbanga banga ũguo 1 2 3. Yes, yes. Ĩni. Na ũgĩtinde wega na ũgĩe na weekend njega. Nĩ thengiũ mũno mũrathimwo. Karibu sana. Eh. Alright, ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wambui no akĩigua kũrĩa mwena wa Ndagurĩti agakĩhotanĩra ciake 69,000 Kenyan shillings. Tũgĩcokeria gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV na waona sana na ngwĩraga gũkũ nĩkuo mũciĩ wa taranda, nĩkuo mũciĩ wa maũndũ mothe. DJ Atomic nĩ atũtwarithia wega. Rĩu ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ ũmũthĩ, ndona twĩkĩrĩirwo maũndũ very serious, maũndũ very interesting. I don't know what is going on. No twĩna mũndũ ũgwĩtwo 90K Kamso in the building. Ũhoro waku? Ah, nĩ mwega mũno. Yes. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũgũkinya. Karibu sana. Ĩĩ, thank you. Rĩu nĩ Gũkũ ũranjĩra gwa karibu. Kameme TV. Atĩ? Reke tũkũnyitie ũgeni. Nĩ ndanyitĩka ũgeni. Ĩĩ. Ĩĩ, marauga atĩa? Marauga nowe. Ũhore ũniĩ. Ĩĩ. Guo nĩguo manjagia kũhenia mũndũ. Ground ĩrauga nowe. Ĩĩ, Ĩĩ, maũndũ ĩrauga we nowe tu. Maũndũ maingĩ. Ĩĩ. Kidogo kidogo akinya kũu akora. No. Nĩ wega gũkenerera rĩmwe na wahenio ũga take advantage ya gũkena. Ũkauga atĩ ũga flow along na maheni. Ĩĩ. Ũkĩmenyaga no maheni. Are you saying what you do? No. No? I'm not saying what I do. No, no, no wega gũkenerera the moment. The, oh, the moment wahenio. Ĩĩ. No ona mũndũ ũrakwĩra ma no ndangĩkwĩra, ndangĩũka akwĩre we tiwe. Akwĩraga we nowe. Ũguo harĩ andũ ikũmi rĩ, Yes. at least mũndũ ũmwe kana no we nĩ andũ kenda. Nĩo maraiga atĩa? Atĩ, We nowe. Ke- Tondũ no niĩ, yani in short no niĩ. Nowe. No, no, ngwĩciria ngwĩhoka nĩ wagĩkũigua Chamo, angĩkorwo nĩ Yes. tũgĩka atĩ tũgĩte fall, nĩ fall back. Nĩ tũrenda Kamso eigue, Ĩni. ũguo nĩ mũgũtwĩra. Haya, nĩkĩ kũrathiĩ na mbere? Is issue maneno? Yes, bũrũri nĩ mwega. Ehe. Nĩ tũracokia ngatho. Yes. Ĩĩ, na nĩ Aha. kũraura. Ĩĩ, Kũingĩ. kũ? Ĩĩ, Njororoko. Wĩrĩga Njororoko rĩ, tiga wae. Ĩĩ, nĩ thiaga. Wĩrĩga rĩ. Onakorwo ti gũgĩkinya mũciĩ, Yes. nĩ thiaga. O, no ndũ, no, o area, Njororoko O area, around. ĩĩ, ngaigua nĩ ndoneka onakorwo ndagera hau ngĩthiĩ Nyĩrĩ. Wahĩtũkĩra. No nĩ ndakinya. Ĩĩ. Ĩĩ. Bata nĩ ũiguĩke nĩ uma area. Yes. Yes. Ĩĩ. Abo mageithie, Juma gwetereire mũno thĩinĩ wa camera number 2 nĩguo tũgĩthiĩ na mbere. Mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ ndakũgeithia mũno na njuge ndĩ mũkenu nĩ nonzinzi nĩ gũkĩnjĩta rĩngĩ na rĩngĩ. Nĩguo. Nĩ ndacokia ngatho. Nĩguo. Amen. Yes. Ĩĩ. Utatuchezea kawimbo? Ĩĩ. Unataka utaniibia ama utaibia mwĩroreri? Utataka kuibia nani? Ah, rwĩmbo ruothe gũtirĩ rwĩmbo itangĩimba. Ũkwenda gũtũinĩra rũrĩkũ? Rũrĩa ũngĩnjĩtia. Aha. Nĩ niĩ nĩ Eh. Ehe. We thurĩra, thura. Thure. Choose. Kaiya! Ah! Ruo! Idadi witũ oiye warĩkũ rĩrĩa maitũ arĩmagia mabuti, rĩrĩa maitũ tũraga cuera kwa mahũa akĩhoya wĩra, kwa mahũa akĩhoya wĩra, rera twana twakuma na wendo onakorwo nyina ndũmwendete, kana kahu gatirĩ mahĩtia nĩ Nĩgũkora korire wĩime, nĩgũkora korire wĩime. Korwo mamu witũ nĩwe mũru, ndwagĩrĩirwo gũtũtiganĩria. Hatirĩ ũndũ ciana twagwĩkĩte wagũtũma ndangĩtũherithie, wagũtũma ndangĩtũherithie. Rera twana twaku na wendo, onakorwo nyina ndũmwendete. Kana kau gatirĩ mahĩtia, nĩgũkora gakorire wĩime. Ndanjia na gospel. Ĩni. Taũkagwo gospel music nĩ Bibilia nĩ yugaga tũrere ciana citũ. Okay, twĩrĩtwo atĩ tũcitĩe, twĩrĩtwo tũtĩe aciari na aciari Tũtĩe ciana. matikarakarie ciana. Ĩĩ. Ha kũrera nĩ ha? Ha kũrera rĩ, he handũ haugaga atĩ onia ciana njĩra iria Oh, ciagĩrĩire. na itikauma cio. Ũguo tũtiĩrĩtwo tũrere? Of course ndũngĩkĩonio Ũguo njĩra. ndũkarere Aca, mwana. hora tũthiĩ kahora, tũthiĩ kahora. Rĩu ũranikimbiza sasa. Na umekuja Sorry. kwa show yaku na Sorry, unanikimbiza. sorry. Eh? Oh, nimesahau. Pole. Ũgũtheca nja. Ĩĩ, ndũkandute maũru. Kwĩmecenja. Yes. Oh, koguo onia mwa koguo ndũngĩkĩonia mwana njĩra ũtekũmũrera. Ĩĩ, nĩ Very ma. good. Yes. Of course, ĩyo ndũmĩrĩri ndĩragĩthiĩ kũrĩ most men are nĩ maratiga ciana ciao. Are you a culprit? No, I'm not. Okay. No, no. Thank you. No, na ndikuga not yet, God forbid. Ndiĩ ndikwenda ũtekũrera, ndirenda ũtekũrera, no aingĩ nĩ maraga kũrera. Ũguo rwĩmbo rũu rĩ, no no ũmairĩre rĩngĩ, ningĩ ndũmoĩ. Ndikwenda kũina rĩngĩ tondũ tokorwo nĩ personal. Kũrĩ ũ? No nĩ wega aciari maga take responsibility, makarera ciana ciao. Rwĩmbo rũu tũinĩte na mũndũ wĩtagwo Karaikũ. Etagwo Ithaka. O Ithaka. Ĩĩ. Wa Jane. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo twageragia gũkĩ encourage andũ, ona mwahĩtania na mama, ona ti wega angĩthonga, no wega tondũ ciana itirĩ na mahĩtia rĩ, itirĩ bata wa ci. Na rĩu rĩ, nĩ mũndũ akĩina rwĩmbo kaingĩ either ũinaga from experience kana maũndũ marĩa ũrona thĩinĩ wa society between okay, ndikũria Waithaka tondũ ndakĩrĩ haha, ndangĩhota kuona ũngĩmwĩra. Ĩĩ, no njarie handũ-inĩ hake. Aca, ndikwaria ũhoro handũ-inĩ ha Waithaka tondũ ndarĩ hwetetere. Ndarona mawatho ma journalism noguo nĩ kũthikĩrĩria mĩena yerĩ ya rũgano, na tondũ Waithaka rĩrĩ haha rĩ, twarie no wa concept ya rwĩmbo rũu yarĩ yaũ, yarĩ Reke yakwa na ya tuge Waithaka Waithaka. twamwĩraga arere ciana ciake. Ngai mwĩna ũũ. Nĩguo twamwĩraga nake agetetera. Ena okay, akauga fine, well, ũũ. Nĩgatia Waithaka tũtikwaria tondũ ndarĩ haha etetere. That one I Aca, refuse. no wega tũmũcambie hanini. Asa, no, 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 no. Mũtikũnyua cai randi. Nĩtwarega kũnyua cai na ithuĩ. Kana rĩu mũthiĩ mũtingĩũkire nake etetere. Ĩĩ. Okay. Nĩ agoka Kidogo njambie. haya, twari atĩ mũinagĩra mwamũinagĩra na rĩu mwamũinagĩra nake. Ĩĩ, twendaga ĩtuĩke father and son conversation. Oh. Yani mwana nĩ ndakoragwo na mũgambo wa kũ argue kaũndũ ta kau. Rĩu twendaga ta rĩu kaingĩ ũngĩũria mũthuri nĩkĩ gĩatũmire ate ciana ciake, augaga ĩĩ niĩ ndingĩatũmire mbia Oh, na nĩ ciao. mamu wanyu ete na mũndũ ũngĩ marĩe. Atĩ oh, okay. You get? Ĩyo nĩyo argument kaingĩ ĩkoragwo atĩ Athuri nĩguo maugaga. Tondũ ona inyuĩ nĩ muoyagwo, ndiramũtetera. Ta rĩu mũirĩtu angĩgĩa mwana, kaingĩ ũkoraga agĩa mwana, ũgakora nĩ ahika kũngĩ. Ahe. So nake onakorwo nĩ agĩte mwana na njama ũngĩ, rĩu njama akona atĩrĩ, ndatũma mbeca ici rĩ, cikũrĩo nĩ nginya mũndũrũme Ũrĩa ũrĩkũ. wamũhikia atakĩremetwo nake tokorwo ona nĩ araruta wĩra, ona nĩ arateithia kũrera No nona ciatũmwo, ciana cia jamaa ũyũ. Ciatũmwo nĩ ciatũmwo. No But we ithe ti ũtũme. We ũrĩa Eh. mahũthĩro, why are you dictating how I will kũhũthĩra the money? Na niĩ rĩu ndamwĩraga atĩrĩrĩ, ona ndagatũme. Eke atĩa? Atware? Ĩĩ, nĩoe mwana. Aikarage nake. Amũtware thukuru arĩhe. O, arĩhe Na athiĩ cukuru ĩrĩa mwana Oh, athomagĩra. that's okay. Arĩhe tondũ itingĩcoka. Ũguo gũtirĩ mũndũrũme wagĩrĩire gũkorwo na reason Ya kwaga. Ya kwaga gũteithia mwana wake. Atĩ tondũ either nyina nĩ ahikire, tondũ onake tokorwo nĩ ahikanĩtie. No nũĩ na niĩ rĩu ona mwena wa atumia kaingĩ rĩ tutikoragwo tũrĩ o ega. Tisi. Na Thank tinaki you for gũtenderia. No, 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 you're not going to gũtenderia. You are going deeper. No, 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 you, are you going to listen? Tondũ ta rĩu ona he magega nginya kuga ciana ciĩ cukuru ĩrĩkũ. Koguo ona no ũkorwo no wende gũthiĩ nginya kũrĩha cukuru, but ũrora ndũĩ ona ũtangĩciona nginya ciana icio. No reke njuge, ũngĩenda gũteithia mwana waku rĩ, ndũngĩaga njĩra. Are you sure? Yes, ndũngĩaga njĩra ya Maithe ta gũteithia mwĩroreri nĩ mwana waku. atwĩre. Ĩĩ, no mere mandĩke. Mũndũ ũrenda, ũngĩenda gũteithia mwana rĩ, ndangĩaga njĩra cia kũmũteithia. Ona kaba rĩu ũgĩtũme kana Ikĩrĩagwo. No mwana agimara nĩ wagĩrĩire, tondũ nĩ waku na wĩna right. No tondũ rĩu nawe ũngĩtũmĩrwo mbia wahota kũhitha. O nĩ nyina wa mwana ahithe. Ĩĩ, so mwana rĩrĩa anjia Kai kwĩmenya. Madanaigua nginya story njũru, tondũ nĩ handũ mekaga co-parenting. Mũthĩ mwana weekend ĩno egwaku, ĩno ĩngĩ egwakwa. Mũtumia agatũma ciana nginya na thogithi ndarũku. No regardless, no nginya Nguo mwana ũcio ndarũku wekora citũma okure nĩgetha one ciana icio itirĩ nguo. Rĩu tataraka na Iteke Junior atĩ na nĩguo nyumire gũkũ, arabu rĩu ndĩ Kameme ugage no no ũrĩa nĩ dadi na ndarandeithia. Arakũra nguo. Atumia na ithuĩ rĩmwe nĩ twĩkaga atĩ. Ĩĩ, no mũthuri angĩenda gũteithia mwana, no kwĩna njĩra nyingĩ mũno. So ngĩrora rwĩmbo rũu nĩ maũndũ marĩa mara happen ground. Of course ndiaiga nĩwe kana nĩ Waithaka mũkĩrĩ na personal whatever, that one I'm not saying. Nĩ Waithaka, nĩ Waithaka, ti mũndũ ũngĩ, nĩwe. Wĩna Nĩndĩrona ona kahaha nĩ akanjambia mũno. No. Nĩkĩo ndatheria. Mũngĩokire inyuĩ haha mũtitimũrane thiĩ kũrĩa mũtigire. Anyway, Nĩtũrĩka nake. Yes, rwĩmbo rũu process yahanaga atĩa ya kwandĩka? Tondũ of course inyuĩ mũrĩ aini erĩ tofauti, ti tofauti, of course gũtirĩ mũini ũhananaga na ũrĩa ũngĩ. How was the process ya kwandĩka rwĩmbo rũu? The process was very simple. Tondũ actually twĩ arata mũno na Waithaka. So, we see each other, eh? Nĩ tũcemanagia mũno. So ĩtagwo kĩ, ĩno ya ĩtagwo sadfa kana kina ya drama, sadfa. Chemistry. Coincidentally ngĩkora ndabook studio. Oh, yeah, oh, coincidence. Early morning. Nake aroka afternoon. Oh, ya kũrĩa gwa kũrĩa mũrarekondera rwĩmbo. Ĩĩ. Rwĩmbo rwakwa rũrĩa ndatungaga rũkĩritũha. Tukĩhĩtania na mũrĩithi. Tondũ rĩu Mũrĩithi nũ? He hĩndĩ studio mũinaga rwĩmbo mũkahĩtania, rĩu mũkamba Oh, it gũkira. happens. It happens a Rĩu lot. we na producer Ĩni. mũrania kĩ? Process ya rwĩmbo nĩ nditũ, tondũ harĩ ũrĩa we ũraigua, harĩ ũrĩa nake producer araigua. Na ũrĩa arenda. Na Na ũrĩa- rĩu rwaritũhire rĩ, wathiĩte ũrwandĩkĩte ĩ kana wathiĩte kũrĩkĩrĩria nĩ warĩ na idea kana wekĩrĩirwo nĩ he andũ tofauti? Niĩ thiaga na idea, ndirĩ ndathondeka rwĩmbo ngauga ndathiĩ kũruga. Oh, ndũrĩ wandĩka, wambaga gũthiĩ na idea. Thiaga ngamba kuga mbu cigana igĩrĩ hau nja. Nja wa studio ya producer? Ĩĩ. Arabu mbu Na tondũ nĩ ndĩhĩte na ndienda mbeca ciũrĩre rĩ. Mbu nĩ yake? Ya kũhingũra mĩmero na kũgĩa idea. Okay, ũguo mbu ĩrahingũra mĩmero na hakiri. Ĩĩ, ũgeciria. No ta rĩu Kenya kwĩna mathĩna maingĩ mũno. Mengi. Ndũngĩaga ũndũ ũngĩ Mũtige na ma ũngĩrĩra. Kenya, manyitĩrĩre hau, tondũ twahota gũthiĩ mwena ũcio tũthiĩte nĩ tũgũka hau. Rĩu rĩ, rwĩmbo rũrũ rwaritũha nĩ rwacokire rũkiuma? No tũhutĩrie? Ĩĩ, nĩ rwacokire rũkiuma. Ta tũhutĩrie tũrore ũritũ waruo warĩ ha. Max, tũhe volume gũkũ thĩinĩ wa studio tũigue rwĩmbo rũu. Ngai ruo. Mana ciĩranĩro ciaku baby ma nĩciora. Twarĩ ũina kĩrĩko twaima gũkũ twĩke ũhiki. Somalia twaima twĩke ũhiki. Bara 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 nĩ wandunyarina. Bara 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 nĩ wandunyarina. Ũrathiaga ũguo. No rĩu kwarĩ na question ya rĩrĩ, past participle present tense, yani rĩrĩ tũrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, rwĩmbo rũrũ rũkũinwo present ĩĩ ama yaliyokuweko ama yatakuweko. Ĩĩ rĩu rĩ producer akagĩa rĩciria, drama akagĩa rĩciria na niĩ ndĩnarĩo. Ĩĩ rĩu hau nĩho rĩu twakiranĩire tũkĩamba kwĩrana reke rĩu gũgĩkinya thaa 7 ũguo rĩ, kumbe Waithaka nĩ agũkĩte. Nake onake ndokaga abangĩte nyĩmbo. So rĩu twacemania rĩ, tũkĩrana by the way nĩ atĩa tũ tondũ collab cia mũirĩtu na mwanake nĩ hũthũ mũno. Ĩĩ tondũ no ũkatiĩre mũirĩtu nake agũcokerie. That is very simple. No rĩu mũthuri na mũthuri ĩĩ nĩ nditũ mũno. Ĩĩ ĩĩ actually andũ arĩa maneka collab arũme erĩ nĩ anini mũno ũngĩrora music industry ya Gĩkũyũ. No nĩ twakĩikarire thĩ tũkĩanjia nĩ tune nĩyo melody nĩyo nĩyo maũndũ mothe. Tũkĩra mũrĩthi ta hũra ũũ kĩ na tũkĩruta rwĩmbo. Rwĩmbo idea ĩgĩciarwo hau. Rwĩmbo rũu rwaumire hau. Ũguo ndingiuga concept ĩyo yarĩ yakwa. Nĩ communal kana kĩrĩa biologically tũmĩtaga symbiosis. Oh, okay, okay, biology. Symbiosis. Symbiosis. Relationship. Oh, symbiotic kana symbiotic relationship, kana interdependent. Yes. Nĩ andũ aingĩ, nĩ kamũingĩ koyaga ndĩrĩ idea. Yes. Okay. Rĩu rĩu marekondire hau hau kana nĩ Hau mũgũcoka hau. mũthenya ũngĩ? Hau hau ona Na tũtiacokerire. rũkĩrĩka? Twaringire kwanja ĩtagwo one time. Are you serious? Ĩĩ. It's interesting. One time na nĩ rũthiĩte wega. Nĩguo. Tondũ ti rũikaru mũno na thaa ici rwĩ half a million. So, half a million views. Wow. Over. Over 500K. Yes. Rĩu rĩ itua rĩa kuga igũrũ gũikio channel rĩathirie atĩa tondũ aini aingĩ hau naho nĩ mahĩtanagia? Ĩĩ aini aingĩ nĩ mahĩtanagia no mũngĩmenya kĩrĩa mũrenda rĩ, Yes. mũtingĩhĩtania. Okay. Ningĩ nĩ gũkoragwo YouTube nĩ ĩrĩhaga na Skiza nĩ ĩrĩhaga. Yes. So mũranagia we ũkuoya Skiza Okay. kana ũkuoya YouTube. YouTube. Okay. Na ciothe rĩ ũkoraga cirarehe mbeca almost the O same. equal. Yes. Okay, koguo nĩ mwaiguithanĩirie. Ĩĩ. Tondũ tigacoke ningĩ gũkĩona mũgĩtu. No most important nĩ message ĩrĩa twendaga kũhe andũ. Na ndĩrona by the andũ nĩ mamũkĩrĩte ndũmĩrĩri icio mena kĩrĩa ĩ. Mĩrĩ Na by the way, if you want to help yourself, ho kũnjinũra tondũ wĩho. Oh, sorry. But help myself here. No. Yeah. We will have a commercial short. Yeah. So you have decided for my body that it needs help. No, Yeah. no gũkiuga atĩ ici ciothe ngũgĩtwara kũ? Ũgũtwara rĩu kwanja ici ciothe rĩ, mũgũrire mbĩrũ nĩ nyingĩ. Ĩĩ nĩ designer. Nĩ designer nĩ arahoma wake overtime. Ĩĩ nĩ Gen Z. Designer nĩ Gen Z. Ĩĩ, Ngoro kana gũtirĩ thikũ ici mũndũ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ Gen Z. Nĩ wa 89 no Ona, tũtirakĩaria ũcio nĩ millennial. mũno. Wewe aũndũ ayo kidogo akawi Gen Z. Ĩĩ niĩ ndikuga mĩaka yakwa, niĩ ndikwenda gũte value. Atĩ? Ũmenye ndĩroreirwo nĩ andũ. Tondũ no age is nothing but a number. Ĩĩ no, Yes. it is a number. Atĩ? Nona kwanja ahiki nona wona mũhiki agĩka clip ĩrĩa ya Wachana na hawa 20. Sisi wa 30. Ũmenye Mathaa mũndũ of ũcio one. Rĩu ũmenye mũndũ ũcio nĩ anjia mathĩna. Mathaa of one. Sisi mathaa of one. Hatutaki kelele. Atu. Rĩu gwĩtagwo gwĩcokia. Atĩ gwĩka atĩa? Kwĩhe hinya. Kwĩhe hinya. Ĩĩ. Okay, rĩu waga kwĩhe hinya wĩke atĩa? But no ĩta rĩu ora ndiake ũra struggle nĩkĩ na arũme mũti affectagwo nĩ age? You guys Yes, can of course. You guys can say your age anytime. No. What do you Ah, mean? ũrenda kũnyingĩria box. Asa, I'm not by for the way, that. I mean, ndirĩ ndaigua mũndũrũme ũrastruggle na gũtwĩra mĩaka yake kana atĩa mwĩra. Ĩĩ, niĩ ndĩ wa mbere. Niĩ ndĩwanyumĩria. I cannot. Ũrastruggle wa mbere. Ĩĩ, niĩ ndĩ wa Nĩkĩ mbere. ũrastruggle nĩkĩ? Your value is not tied to your age. In Because fact, age is not a number. Kana tũkuge na rika aciarĩtwo ihinda-inĩ nĩ wa rika rĩrĩ, eh? Ĩĩ. Nĩ wa rika tũtigakũhe mĩaka. Na ngũcokeria ngatho, you are kind enough. Tu. Nĩ ngũinainaga ndoka haha. Why? Tondũ no ũnjũrie ciũria nditũ. Ta Ta irĩkũ? rĩu gacĩra kau rĩu wanjia kũgera. Ah, no, that question is very easy. Gĩbandĩ wĩ nakĩo, mĩaka, mwaka nĩ ũrĩa waciarirwo. Why is it hard? Kũina ndanjirie tene. Sana nĩ mĩaka igana na ũmenye nĩ ũreka interview, koguo ndĩna information yaku. Ũyĩ, ĩĩ. Ũrĩa ndaugĩte ti ma. Nĩ wamahenirie. Ĩ. Ũgere haha thĩ ũkĩheragĩra mũthoni. Ĩĩ, no nginya Ĩ, thiĩ. ũgere haha thĩ ũgĩtheragia No nginya njorua ũmenye ũhoro waku. Nĩ ndaugĩte no ndiugire mĩaka ona hĩndĩ ĩyo. No wakiugire rĩrĩa waciarirwo na rĩrĩa twacia tũtingĩka nginya rĩrĩa wathomaga, nginya rĩrĩa warĩ primary kũrĩa kĩrĩa. Ĩ, ya, tiga gũthiĩ njĩra ĩyo. Rĩu ũmenye ũhoro waku wĩ kĩng'ang'a-inĩ no tũngĩenda gũthiĩ gũgũtanĩra mathabu. Nĩ ndeyanĩka maũi. Wow. Wĩna pegi. Ĩĩ. Eh? Na by the way, ndirĩ ndekĩra nguo cia pegi. Ndũrĩ wekĩra kĩ? Nguo cia ĩra design. No ndakũhe idea no ũrauma na maũndũ gũkũ. Ĩĩ. Ke twambe tũthome ũrĩa marakiuga mũno Na makĩria. wona kĩũria ũkahĩtũka. Aca, kĩũria no nginya tũrie twĩ haha nĩ ũndũ wa mwĩroreri. Oi. Nani amepea 90K tissue paper na vile zimepanda bei? Mwambie apitie West atuachie moja. Mwendo nĩ West ugai harĩa mũrĩ Kim wa Waithĩra oke akĩmũrehagĩra. Mũndũ atĩ mũtambo-inĩ sana mũgoiri, kĩrĩ ageithia wa maticiũ nĩ akenia. My son Travis ũretwo wa maticiũ kidogo ĩtwo wa mapupu. We ti ũguo ningĩ. Ĩni tiwe ũkire haya, nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩciroraga. Mũreri witũ na mũndũ gwĩtwo 90K Kamso nĩ mũini njorua wa gũkũ thĩinĩ wa Gĩkũyũ. Of course tũkĩaria ũhoro wa ũini wake na agĩtũhutĩria rũmwe haha na harĩa. Kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo, by the way, kana nĩ kĩgiĩ tissue kana nĩ kĩgiĩ ũini wake, we are here for you. Niĩ nĩ ngũkorwo ngĩkũrĩria na ngũrengerie mbeca ciringi iria ũkwĩhotanĩra harĩa thĩinĩ wa *317# gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings na gũcagũra between box number 1 and box number 5, ũgakorwo ũgĩkĩhotanĩra mbeca icio i hau thĩinĩ na ũkorwo wĩ mũhotani witũ wa kana. *317# gwĩkĩra between 70 to 1000 Kenyan shillings na gũcoka ũgekĩra gatagatĩ ga ciringi ciaku 70 na nginya 1000. Tũthiĩte na mbere o wega kendore ndũmĩrĩri ciaku. Timo wa ihindu kũrĩa Naivasha, present sana. Peter Karanja, the sound nĩrakorwo nĩrarorwo. I'm sure now it's okay, thank you so much. Javia Chicha wĩ kũrĩa mwena wa Hair Place, Kenyatta Market, geithiria 90K Kamso metu ikam tusikize na shosho yangu anaitwa wa Janeti akiwa ndonyo ya Muthithi Kĩgumo akĩendia marigũ. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Javia Chicha, aigua mũthakĩre kĩndũ gĩgwĩtwo Meretu. Mũndũ ũgwĩtwo Stephen Mũthũi wĩkuo, hizo tissue ukimaliza unitumie na haraka sana. Koja kũratuĩka ũrekĩra tissue na nĩguo ina goro thaa ici itirahutĩka kadhaa kadhaa, mũndũ oke akĩoyaga yake ũthiĩ ũkĩmatwaragĩra tondũ nĩ ikĩhingũrĩtwo. Jane Wairimu, baba akuwa responsible kwa watoto no matter what. Yes, rwĩmbo rũrĩa makĩinĩte na mũndũ ũgwĩtwo Waithaka wa Jane rwĩna ndũmĩrĩri njega mũno. 90K ndamwĩrire ndagacamũrage iria akĩnyua tondũ werirwo ndũgacamũrage iria nĩkĩ? Ugire. Oh, koguo we ndũĩ. Aca, niĩ ndirĩ na idea. Yes, you have no idea. Hata kidogo. Haya, ndani sana no nigotia Atomic na mundu gwitwo 90K, Mary Hector nginya ni atagwo ithakerwo arere ciana tundi nikiwa gicira teto thakira mere tu na mundu ugwitwo noni ira 90K agutigire tissue imwe guku no nginya atumwo nacio no githemba muraciĩtie, ndiũĩ kana nĩ ciothe mwagĩtie ciothe. Arabu haya, tucoke rwĩmbo rũgwĩtwo Mere Tu nĩ rũretio na njĩra nene mũno. Nyĩmbo ciaku nĩ njũĩ nyĩmbo nĩ iperformaga differently iria ciothe wanaruta, kana wĩ wika kana nĩ collabo, but Mere Tu nĩ ruo rwĩmbo rũrĩa hihi rũgũ surprise in terms of nĩ rwanduire wega kũringana na woni waku. Ah, reke njuge okay, niĩ ngĩũka industry-inĩ rĩ, rwĩmbo rũu nĩruo ndambirie naruo. Ũguo na Ngai akĩrũrathima, so I was a one time hit. First time. First time. You didn't struggle? I struggled. Why? Eh? Singing Way live before. Singing live music kidogo, yes. No, I Struggle ya mũtũrĩre no, wĩini-inĩ rĩ? Yani Ona wĩini-inĩ. Nĩ ndastrugglire. Kĩrĩa ingiuga ndiastrugglire nĩ kũina rwĩmbo atĩ rũgakoma. Rũkaga kũmenyeka. Rũkaga kũmenyeka. Rĩu na ũngĩũria kaingĩ hakuhĩ aini othe nĩ mahete gĩtĩo rwĩmbo rũrĩa rwamarehire industry-inĩ. True true. So rwĩmbo rũu we nĩ ndĩrũhete gĩtĩo mũno. Actually rwaikarire one year itana produce video. Ũtanaruta rũngĩ? No, video yaruo. Oh, ũtaneka video. Oh yes, I remember, ehe. Na nginya rĩrĩa rwarĩ audio nĩ rwarutaga, nĩ rwathiĩte, no andũ nĩ marwerewire mũno rwauma video. No ona video yarĩ na thĩna mũno. Kũcuti. Tondũ ndendaga nguo cia njera na niĩ ndĩ mũndũ ũrĩa ndenda ũndũ no nginya No nginya ũhinge. Ĩĩ, so ona nĩ ngũ confess haha ũmũthĩ. Nĩwaire woi, amba ũtige tũtikae Ĩĩ, twĩ hakuhĩ na meha. Central. Twĩ hakuhĩ na Ĩĩ, Central. Matingĩngĩra thaa ici no Ah, ndĩmagĩrire. We don't want commotion. Ĩĩ. Nĩ kuoya atĩ Kũngiria kuga ũrĩa ndĩrenda. Kiuge. Ĩĩ, ndathiĩte gũkũ kwa ndendaga kũcutĩra rwĩmbo rũu njera. So Ĩrĩkũ? Ndandĩkĩte marũa, ndendaga ĩnĩ. Ĩnĩ, okay. Ĩĩ, rĩu ĩ ndendaga gũcutĩra njera, rĩu ngĩrwo nyandĩke marũa haha Kilimani nĩkuo mũnene wa njera akoragwo Kenya. Na nĩ ndathiaga nginya ngakinya hau, ngaikara kuma thaa 4 hau wabici nginya thaa 10, ngerwo nĩ Yake. athiĩ. Ĩĩ, ngaga kĩrĩa. Rĩu mũthenya ũmwe rĩa mũico rĩrĩa ndathiĩte rĩ, ngĩkora mũndũ wathambagia, nĩ mathambagia na matangari ma njera kũu Oh, okay. Rĩu rĩrĩa ndakorire mũbungo ũmwe hau, nĩ nĩ matangari no nĩ mũbuto. No. Ngĩrigwo atĩrĩrĩ, niĩ ngũtinda wabici ĩno njetereire Ĩĩ, heo kĩrĩa. Ngĩra kandeo tahe matangari maigana ũna, akĩhe matangari 8. Maragi. O marĩa mathambagia namo. No nguo cia no Nĩ nguo cia njera, no rĩu iria nĩ nĩ ta nguo iria thiru. Thiru. Ũguo nĩguo ndathire ngĩthondeka thondeka. Ũgĩciratarata. Ĩ, no ndiendaga ciagĩre biũ. Biũ. Tondũ ndiendaga kũ encourage mũndũ gũkorwo e njera na bado ndiendaga kũ discourage kuonania njera citũ nĩ Nĩ njũru. Njũru. Tondũ ona ciĩtagwo correctional facilities. Ĩĩ, no Thikũ ũthiĩ ici. kũu na ũgarũrĩre. Ĩĩ, nĩ handũ ha gũgũtũma wĩcokere, so ndarĩ na thĩna mũno wa kũ balance. Nĩ ndĩrenda andũ mone njera ti njega nĩgetha matige crime, no bado nĩ ndĩrenda ndirenda kuonania njera nĩ njũru tondũ nĩ nĩ facility ya Kũrũnga. Ĩĩ. Rĩu kanda ĩyo nĩyo yandeithirie. Ũgĩkũhe matanga. Ĩĩ, rĩu ũgũcutĩra kũ na wĩna nguo original? Twambe tũkĩ kũrĩa wacutĩire ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo 90K agĩtũhe thabarĩ yake ya ũini na nĩ rwĩmbo rũretia mũno makĩria na nĩ egũtũhutĩria rwĩmbo rũu rwa agĩtwĩra ratũhe rũgano rwaruo. No ngũmenyithie ciĩgiĩ NCBA arĩa marakũhe solutions cia mwanya gũtigĩrĩra atĩ andũ a biacara biacara yaku nĩ ĩrakũra, andũ nĩ marahonokia mbeca ciao na magathiĩ na mbere makaiga tunasonga. Songa mbele. NCBA nĩ mũciĩ wa asset financing, no ũheo asset financing ya kĩndũ ta ngari, equipment ciaku cia thibitarĩ na cia ũrĩmi na ingĩ nyingĩ. Oho bengi ĩno ya NCBA nĩ ĩraheana waiver ya mbeca ciao cia o mweri cia maintenance. Ĩno nĩ era njerũ ĩretwo no monthly fee banking, na era ĩno nĩ ya gũgũteithĩrĩria kũhonokia mbeca ciaku makĩria na bengi ĩno ya NCBA. Oho bengi ya NCBA nĩ mahingũrĩte honge, rũhonge rũmwe rwĩ kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri harĩa taũni hakuhĩ na K-Unity, na Limuru taũni Mumbi House hakuhĩ na Farmers Choice. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria mahũrĩre thimũ kũgerera 0711 056 444, 0711 056 444, kana ũtũme email kũgerera contact@ncbagroup.com, kana ũcere rũrenda-inĩ rwao ncbagroup.com. Nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo bengi ya NCBA ĩgũkũhe motungata mega ma gũtigĩrĩra atĩ onawe nĩ wagĩka atĩa, nĩ wakĩhonokia mbeca ciaku. Kũrĩa mũndũ ũgwĩtwo DJ Blue ngakuona ruo, mũndũ ũgwĩtwo Mary Hector rĩngĩ, mũndũ ũgwĩtwo Javia Chicha mũcaina wa tata, rwĩmbo rũu mainĩte na Waithaka nĩ rwega mũno, thank you. Mũndũ ũgwĩtwo King Lee aiga nichezee we nowe please 90k na kupenda sana. 90k itirĩ ciaihũra igana, I mean 100k citũire ona ite. Mũndũ ũgwĩtwo Christine Wambui wĩ thĩndĩ ambia 90 anipe tissue nianze biashara. Oi haya, Nonsizi salimia 90k sana, ũcio nĩ Millicent Wairegi. Cheza Karaiko, mũndũ ũgwĩtwo mnafikiria ni design na ni we hatukusema, tutasema hiyo tukana amesema kitu ambayo ati navaa nguo ya pegs. Haya, tuthiĩte wega nĩ ũgũtũinĩra rwĩmbo rũu mũndũ ũgwĩtwo 90k tũhutĩrie rĩu rwanja rĩu nĩ ũgũcoka ũtũrĩkĩrie ga story kũrĩa ũgũcutĩra rĩu na nguo real. Haya, gĩtwĩre wacutĩire kũ na nguo real, ũgũcoka ũthiĩ na gũkũ kwa reri na gũkũ Rũirũ ngĩkora tũnyũmba twĩho, nona reri ĩngĩathondekirwo nĩ gwakoragwo andũ arĩa ma maintainaga reri he tũnyũmba rĩu ndathiĩ ĩĩ no rĩu twacutaga kiripu ĩmwe mũkora tũkamba kwĩhitha tondũ guo nĩ ma nĩ cia nginya cina namba haha rĩu ũngiuga wa mbere ona ndiũĩ. No nake ũcio wakũhire matangari ndetigĩraga. Ndakĩmũgũthire cia thabuni. Njera ti kwega. Ina please. Oh, ndahota gwetererwo. Aca, aca. Thikũ ici moka gũtũnyita tũkaruta kamera. Tũrengereria tũhe music gũkũ fall back nĩgetha tũkĩigue rwĩmbo rũu rwa mũndũ. O rwĩmbo ruothe rĩ nĩ rũrĩ kĩndũ gĩtagwo backbone. Yes. Na backbone ndĩheanagwo nĩ ũndũ wa aini arĩa mareyũkĩrĩria. Ĩheanagwo gatagatĩ. O gatagatĩ ka rwĩmbo. No ũine rwĩmbo gĩbugo kĩa mbere, gĩa kerĩ ũrĩkie rwĩmbo. Okay. So nĩ ũbataraga gũbanga. Tondũ nda No sooner had you- mũthikĩrĩria angĩmenya na ihenya kĩrĩa ũrenda kuga, Oh. ndarabatara Gũthikĩrĩria kũrĩa kũu kũngĩ. Wethikagĩrĩria kũu ũguo. Okay. Ĩĩ, Backbone ya rũni rũrĩkũ? Rũinagwo atĩrĩrĩ. Aha. Arata aitũ thitima nacinwo, ona gĩcitima kĩrathwo, ũici, ũtunyani, ũgũthi citi ndũrĩhaga, ũgũthi baby ndũrĩhaga. Ĩyo nĩyo backbone. Ĩ verse ya kaiga ya nĩ kũrĩa mũthia. Ya gatatũ. Ya gatatũ. Tondũ rwĩmbo rũu rwarĩ na ibungo ithathatũ. Rĩu ĩno ĩ ya gatatũ rĩ, watigia ingĩ igĩrĩ. Rĩu waheana backbone, mwĩroreri nĩ endaga kũmenya wa conclude atĩa. Oh. Koguo nĩ ta kwandĩka story ĩna big, nĩ ta karĩa twĩragwo ĩna introduction, hena hena ĩtagwo main Kana body, body. hena body Na na hena hena conclusion. conclusion. Rĩu ũngĩ conclude gĩbungo gĩa kerĩ, kũu kũngĩ mũrĩthikagĩrĩria nowe. Na mpwa waku. Ona ndangĩthikĩrĩria. Ona mpwa ndegũthikĩrĩria. Akinyagia hau. Onake akinyagia hau akinyo. Ĩĩ. Koguo writing nĩ it's nĩ skill ũkoretwo mũndũ akũragia na aimprovaga o ũrĩa ũrathiĩ na mbere na kũina kana? Ndũrabatara gũthiĩ ũkĩ-improvaga, ũrabatara kwamba gwĩka research, ũmenye atĩrĩrĩ, rwĩmbo rwĩna introduction, na introduction ĩkoragwo taugaga no nginya ĩkorwo ĩna suspense. Rĩrĩa wauga rĩ, nĩ watũhe hint ya ũrĩa ũrenda kuga, no tũtiramenya nĩ atĩa biũ. Then ũgakĩheana kaũndũ ka body, ũgacoka ũgatũhe rĩu the backbone, atĩ arata aitũ manacinwo, angĩ manoragwo. Ũguo wĩici ndwĩkaga atĩa? Ndũrĩhaga. Ndũrĩhaga. Rĩu at that particular point, ona mũndũ angĩrega kũthikĩrĩria kũu kũngĩ, the message is home. No rĩu ũngĩambia na ta rĩu ũguo, rĩu andũ nĩ mamenya ũrĩa ũrenda kuga na matingĩgĩthikĩrĩria. As much as ite collabo ya two gentlemen nĩ nditũ, ndĩrona ndakena nĩ mwĩkĩte rwĩmbo na mũndũ gwĩtwo Gakuhĩ. Ĩĩ, JN, yes. JN Gakuhĩ. Ĩĩ. Ĩyo nayo how was it? Tondũ I feel like we nĩ ũrahota kũ collaborate na andũ. Ĩĩ, that one was so funny, tondũ twarĩ TikTok, twarĩ Facebook live. Live inyuerĩ o mũndũ Ĩĩ. individually? Ĩĩ, twarĩ ĩmwe Hamwe. channel-inĩ ĩmwe yakwa, we arĩ TikTok na ni ndarĩ ndarĩ Facebook. Facebook. Rĩu mũndũ agĩtũma comment agĩtwĩra ta twĩrei ũrĩa mũndũ angĩtunga rwĩmbo. Handũ ha tũmere rĩ, Mwathire? Tũkĩmera rekei twĩke practical. Live inĩ? Live inĩ ĩho. Ĩĩ, tũkĩrana okay, reke twethe step ya mbere nĩ gwetha melody. Na no nginya ĩkorwo ĩ mimicking. Ta thikĩrĩria. Mimicking. Say it again, sir. Ĩĩ, mimicking. Mimicking. Ĩĩ. Atĩ ndũrĩ ũraigua ngĩina, no the beats nĩ iratũma wende kũigua ũrĩa ĩrauga. Rĩu tũkĩhũrahũra ngita, tũgĩcoka tũkĩrana no twĩke tũmonie. Ithuĩ ona tũtiainaga, twendaga kũmonia ũrĩa rwĩmbo rũtungagwo. Then tũkĩina ũguo, tũgĩetha melody, tũkĩetha ciugo, tũgĩka ibungo igĩrĩ nake. Mũtumia wĩtagwo Lydia Kamau wa USA agĩtũtũmĩra mbia cia Akiuga rwĩmbo rũu audio. rũthire. Ĩhĩ, agĩtũma mbia cia audio. Ngai, mũthiĩ rĩu mũgeke mũrĩkie rwĩmbo. Ĩĩ. Ũngĩ Kĩnyua wa Iratũ wa Maono, nake agĩtũma cia video. Nĩ ũguo. Ĩĩ, rĩu tũkĩũria atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ andũ tũkuonagia ũrĩa rwĩmbo rũtungagwo. Wow, interesting. Yes. Collabo gĩkĩhĩra hau. Ĩkĩhĩra hau. Wow. Mwaka ũyũ ũtigĩtie mĩeri mĩnini mũno. Nĩ tũra expect rwĩmbo rũngĩ, nĩ tũra expect tour ĩngĩ kuma kwĩ mũndũ ũgwĩtwo 90K. What should your fans expect? Collabo ĩngĩ mwaka ũyũ na matukũ megũka. Ĩĩ, recently ndĩrarutire nyĩmbo ithathatũ mũthenya ũmwe. Back to back, one day. One day ndĩrauga nĩ tũragũtara mũno taini. Oh, wow. Ũrathiĩ ũkaina karwĩmbo kamwe, ũkahũra mĩeri 3 ũtarĩ waina. Rĩu ũngĩ divide 12 divide by 3 nĩ 4. 4 ũgakorwo ũrutĩte nyĩmbo 4 Rĩu mwaka. Ũgakorwo ũrutĩte nyĩmbo 4. Ũgakora rĩu macambĩki maku rĩ matirĩ na touch. Nawe. Nawe tondũ rĩu rĩ nĩ ũraina wega no ũramahe nĩ ta ũrugĩirwo kamũcere kega ũkaheo iciko 2. No, ũguo. Sparkful. No, spakula ĩno ya chemistry. No na rĩu nona rĩu rĩ ndũra deliver. So ndaugire o ta ũrĩa ũrokaga gũkũ nonsense ũgoka wĩra every morning. Every morning. Ona nĩ ona niĩ njagĩrĩirwo gũkĩra ngethamba ũgathiĩ studio ngeka ũguo. Oh yeah. So twĩna target ya kũruta nyĩmbo 50. 50 mwaka ũngĩ, ũyũ mwaka ũngĩ ingĩ 50 kana rĩu plus icio 6 igũkorwo ici ingĩ 44. Rĩu nyĩmbo ciothe citũ cigũkorwo ci 50 mwaka ũyũ, tondũ next week nĩ tũra release another 6 songs. Okay. Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha andũ aitũ matikanyotere nyĩmbo. Nyĩmbo. And again rĩu thaa ici tũraugire tũtigũcoka kũina nyĩmbo twĩna aim ya kũhit. Oh, nĩ it's just for content purposes. And more importantly nĩ ku deliver a message. Wow. Atĩ rwĩmbo rũu ona rũngĩonwo nĩ andũ 1000. Right. Andũ acio 1000. Ndũmĩrĩri nĩ nginyu. Ndũmĩrĩri ĩyo no ĩmateithie. Okay. Ona ĩngĩteithia andũ 100. Wow. Rĩu twĩna tondũ rĩu ta rĩu ũngĩina rwĩmbo nĩgetha rũhiti rĩ. Yes. Nĩ tũĩ ũrĩa twĩkaga. Oh, nĩ kũrĩ ka formula kidogo. Ka formula gakoragwo rĩrĩ, wakorwo andũ marenda, let's say andũ marenda andũ nĩ mendete maũndũ arĩa aingĩ in quotes. Yes, majority. Nĩ mendete maũndũ marakumia rĩmwe maũndũ marĩa moru. Yes. Ndigano, heartbreaks. So ũngĩina rwĩmbo ta rũu kana rwa kũruma ex rĩ, no rũthiĩ mũno. Ex ndakona mũnyaka. So no ũngĩenda ũngĩinĩra rũrĩrĩ, ta rĩu ũmainĩre for example ũhoro wĩgiĩ njohi, rwĩmbo rũu no rwage gũthiĩ. No nĩ wakinyia andũ. No no ũhutie ngoro ya andũ 100, andũ acio 100 So it's macenjie. about message. It's about the impact that you are making in the society. Icio 6 rĩ, nĩ rũrĩkũ tũhutĩrie rũmwe rũrĩa rwĩna ndũmĩrĩri ĩyo ũngĩenda tũigue? One of it nĩguo tũrĩkĩrĩrie. Icio rĩu 6 cia last week. Jeremy ũiyũka, ndadi ũmũthĩ ndikũrũa, ngũhe rũgano rwa ruo, ndaya gũkũhutia ngoro, ndaya gũkũhutia ngoro, ona ndigucagia bangi, mwana wakwa ndũkagucie, wona ndadi ndombanaga, mwana wakwa ndũkombane, wona ngĩgũra mĩgũnda, gũra tondũ ũguo nĩ wega, gũra tondũ ũguo nĩ wega. Yes. Kũringana na kau na hau waina kidogo. Yes. Tarĩ ithe ũrarĩria mwana. Ĩĩ nĩ ithe wera mwana rĩu tũtikũrũa rĩngĩ. Yes. Ndigũkũhũra rĩngĩ. Yeah. Rĩu ũka. Yeah. Tũikare thĩ. Tũikare thĩ twarie. Ngũhe karũgano gakwa. Yes. Maũndũ marĩa ndagereirie na marĩa maratũma ngũgirie gwĩka maũndũ mau. Okay. Na ciothe ciĩ YouTube. Nĩ njũĩ tũtigĩtie ndagĩka ĩmwe, or rather a few minutes, Yes. but wĩna kuma rĩu rĩu waina rĩu rwa ithe maria na mwana na rwa mwena wa ithaka. Is it also wĩ drawn mũno kũrĩ mwana wa kahĩĩ na mentorship yake, especially kuma kũrĩ ithe? Yes. Yes. Ĩĩ, ndĩ ũguo tondũ ndanakorwo ngĩgerera kana ngĩaga that parental Okay. love kana ũhoro wĩgiĩ kũrerwo. So Yeah. ona discipline yakwa yumanaga na kũigua maũndũ kana kũmona. So nĩ ndĩrenda mũno aciari Magĩe na that responsibility, ah. Nĩ it's okay, it's okay. Responsibility. Nĩ We understand, we nĩ understand. nduĩkire mũno serious. We understand. Oh. Yeah, we understand. Magĩe responsibility na mende ciana ciao. Thank you so much. It's very rare kuona ukirika ũtoguo ũngĩra wĩ serious. Ona ndirĩ ndeka interview ndĩ serious Eh, ũguo. Unaona tumeenda very Ni serious. venye unaniangalia ama Unataka nikuangalia aje sasa ndio uache kukuwa serious? unanitakanga? Mimi? Eh. Of course, Guy. uko na pesa. Na mere kũrĩa mangĩkuona social media tũrĩkie. Okay, No wa mere- mbere, Yes. ũmũthĩ ngũkorwo ndĩ mwena wa kũrĩa Karatina, harĩa hetagwo Derby Place. Yes, Derby Place. Mũthenya wa rũciũ tũgakorwo harĩa hetagwo Fine Bliss. Then mũthenya wa Sunday tũgakorwo Quiver ya Keno. Then Thursday tũgakorwo na Thursday ĩrĩa yũkĩte Ĩĩ, ya mweri. tũgakorwo na Dasi na Tony Young handũ hetagwo Otium, haha Kitusuru. Na rĩu hau hangĩ no njĩrirwo nĩ manager kũrĩa Nĩ ngakorwo. Mũndũ agũfollow social Na media. hudos ciakwa, Mere. hudos nĩ Naiteke Kamso. Yes. Handles. Gosh. Hudos. Okay, handles. Yes. Ĩĩ, ciothe nĩ Naiteke, Instagram na kũrĩa kũngĩ. Ũngĩenda kũnyona, ndirĩhagia goro. Ndĩhagia o ũguo njĩtagwo. 90K. Ĩĩ, nĩgetha cigagĩkinya. Mahe namba. 0790 0790, tondũ noguo njĩtagwo. 90. 470 687. No, 0790 470 687. Na nĩ ngwĩrĩtwo ngũgeithie nĩ mami. Oh wow, ndageithĩka. Nĩ Etagwo wageithĩka. Echo. Etagwo Msoo. E harĩa Nyandarua. Na mũndũ wĩtagwo Kamau wa Dhahabu Land Ndageithĩka. Limited anjĩrire ndakinya ngũgeithie. Ndageithĩka. Sisi wanakwaya kutoka Ndondori na Mbuthia wa Umba amekusalimia, twakaribisha mgeni. Ii, aba chikicha chikicha bam chikicha chikicha. Thank you mũno, ũcio nĩ 90K Kamso tũkĩrĩkĩrĩria tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Thank you so much nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ. Nĩ twaria maũndũ maingĩ mũno, but ndũmĩrĩri nĩ njega, nĩ atĩ kĩrĩa wanyita nĩ wanyita. Angĩkorwo nĩ aciarĩrai ciana cianyu, na nĩ wega gũikara mũkĩaragĩria ciana. Of course, nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra ithuĩ kuma cihandire thinacara ona kuma mũthenya wa Monday. Thank you to my team, na ngatho kũrĩ mũndũ gwĩtwo Kĩmani wa Ngũnjiri ũrĩa wakĩnyitĩrĩire, mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo nake nĩ gũkorwo akĩnyitĩrĩire wega mwena ũcio. Ngetwo Nonsizi mwarĩ wa Ng'ethe, ũgĩe na wikendi njega. Arĩa tũkona na mũthenya wa rũciũ kũrĩa thĩinĩ wa maitũ mũkabete tu kũrĩa Broadwalk Mall, mũgoka nĩgetha tũkona ihinda rĩega anti Jemima magĩtũthekia. But until mũthenya wa Monday, Ngai akũmenyerere na akũgitĩre na akũrathime. Chamũkwenda tũrĩkie na DJ kana tũrĩkie na mũndũ gwĩtwo 90K Kamso? Chamu nĩwe director witũ ũmũthĩ. 90K nĩwe ũratũrĩkĩria, nĩwe unatufungia show. Oh. Yes. Ndoiga ngwarĩrie ciugo ici thuranĩre ngereire rwĩmbo switi.